Nĩ thengio studio no ngwenda mombe mũnjũrĩrie MC ũcio wĩ hau harĩa makinyĩtie watho wa ECD bill ũrĩa wĩ bunge-inĩ ya Kiambu ũrĩa ũkũhĩtũkia gũtuĩka watho atĩ maũndũ marĩa marekwo ma natharĩ kaunti-inĩ ya Kiambu matikaga gwĩkwo ũguo ona gavana ũrĩa wĩkuo thaa ici angiuma. No makĩria ma mau ndĩ haha kĩmwe gĩa kĩrathi kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu kĩa natharĩ kũrĩa ũgarũrũku mũnene wonekanĩte thĩinĩ wa mathomo ma natharĩ kana ECD gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu ti kũmagana nĩma ũngĩthiĩ ũgarũrũku ũcio nĩ ũronekana maitho na nĩkĩo tũnyitanĩire na ũmwe wa arũgamĩrĩri irathi ici wĩtagwo atĩa na hihi nĩ tuonete mogarũrũku maya matũra-inĩ ma irathi cia natharĩ. Hamarĩtwa nĩ Beatrice Mwangi na ndĩ officer ndutaga wĩra na county government ya Kiambu. Nĩ niĩ ndũgamĩrĩire mathukuru mothe ma natharĩ thĩinĩ wa county ya Kiambu gũkũ Kikuyu sub county. Na nĩma o toguo mũrona haha ndĩ gũkũ gwĩtagwo Kikuyu Model ECD Center na nĩ wũira mũiganu atĩ manatharĩ ma Kiambu county nĩ magarũrũku mena ũthiũ mwerũ na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩaria ũguo gavana nĩ ahotete gũthondeka mathukuru ta maya me gũkũ tũrĩ makĩria 300 marĩa marakorwo na irathi igĩrĩ, kĩmwe kĩa PP1 kĩu kĩngĩ kĩa PP2 nĩ harĩ na wabici ya mwarimũ, nĩ harĩ na store na oho nĩ harĩ na cioro cia tũhĩ, cioro cia tũirĩtu na nĩ harĩ na kĩoro gĩa ciana iria ingĩũka cukuru ina mawathe mwanya mwanya. Na ona makĩria ya ũguo ciana citũ rĩrĩa cioka ona mabuku rĩu nĩ iraheo na no ikũheo tũramu twa kwandĩka. Ũgĩtaragĩria ũrĩa mũrutwo oka thukuru-inĩ ũyũ arekwo rĩ, mwarimũ we nĩ ecirĩtio na njĩra yothe? Mũno mwarimũ witũ first of all arimũ aitũ rĩu nĩ andĩke under permanent and pensionable terms nĩ thirikari itũ ya Kiambu County na ona nĩ mathiĩte na mbere na kwenĩkarĩjwo mathome nĩ tondũ gavana witũ nĩ arenda ciana citũ ikorwo ikĩrorwo nĩ arimũ othe mena gĩkĩro kĩa diploma na gũthiĩ na igũrũ. Koguo na arimũ arĩa othe matarĩ na diploma nĩ maraenĩkarĩjwo na nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩrio nĩ county government nĩgetha makĩgĩe na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Thengia mau mothe rĩ, nĩ njũĩ gũtingĩaga moritũ marĩa mũrakĩgerera. Mamwe ma moritũ nĩ marĩkũ? Moritũ nĩ maingĩ no ũrĩa ũmwe mũno tũkanjĩte mũno na nĩ tũreciria nĩ ũgũthondekwo na ihenya nĩ ũhoro wa ũrũgamĩrĩri wa macukuru maitũ ma ECD. Tondũ hau kabere nĩ mũĩ atĩ ECD yakoragwo ĩkĩrorwo nĩ ma head teachers a primary school. Na rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa thirikari ya county ĩkĩte macukuru-inĩ maya maitũ ma ECD, thirikari nĩ ĩrenda na to kwenda nĩ atĩ nĩ watho nĩ ũndũ grounded na watho. Nĩ tũrĩ na ECE Act ya 2021 ona Basic Education Act no ĩrauga atĩrĩrĩ ECD center ciothe cia public ikorwo na management board yacio. Na kwoguo thĩna witũ mũnene nĩ atĩrĩrĩ head teachers ya primary ũtongoria wa head teachers a primary nĩ ũregete kũrekia ũhoro ũyũ wa ũrũgamĩrĩri ũyũ na hihi tũgeciria atĩrĩrĩ nĩ tondũ hihi nĩ makoretwo nacio kwa ihinda inene. Koguo ũguo nĩguo irathi cia natharĩ kwa ihinda rĩrĩ kĩhana kaunti-inĩ ya Kiambu makĩganagwo na magĩtaragĩria maũndũ mega marĩa marekwo irathi-inĩ ici o hĩndĩ na makĩria mau mothe rĩu nĩ mũrutwo gũgĩthoma na kũheo mũthingi mwega akĩanjĩrĩria gĩthomo gĩake mothe magĩkĩrwo mũkonde nĩ atĩ MCAs a kaunti ya Kiambu hakĩrĩ watho ũmang'etheire nĩguo maũhĩtũkie maũndũ maya marũgamĩrĩrwo kĩwatho. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.